Thank you muno makiria Tabitha James. Brother ka nowe ui Ngai ruo rwa ngoro ino yakwa agitukinyiria cihandite wega thaa imwe na ndagika 16 mitambo-ini ya kigoco ni njita Baruthi wa thayo mitambo-ini ino wendete ya kigoco ndikiri wiki hwaini wa umuthi tukiindikiriria ni ithaa ria Testimony Monday twina Evangelist Kiama wa Maru na wa muiguaga no ni njuri kumuigua ona ni ndamuririe na ngaugaga arehe rwimbo rwake kumbe na ndari guku hindi ndauga arehe rwimbo rwake ni gutwira kuri ari na ni ngiui ari na rugano waino wa umuthi rugukumakia tuona ini ndiramakire ndaruigwa handu. Kiama wa Maru Evangelist, karibu sana. Thank you so much. Microphone hiyo. Thank you so much Baruthi wa thayo. Right. Asante sana. Ngirie muthikiriria. Muthikirira kugeithia muthikirira Kigoco FM hoino wa umuthi ino tabara yako inikiriria. Na nini wako Evangelist Kiama wa Maru. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Yes. Kiama wa Maru atuire ku. Kiama wa Maru atuire ku ndari akua. Na Ngai no mwega turite giti-ini gia kionene. Na ndurite dikio muhunjia. And I want to dacokeria Ngai ngatho. Ni tondu wa mahinda maria ngoretwo thiini wa utungata. Riu ni ndakiambire kumagara. Na gwiciria hwaini umuthi tuko tugikiaria horo wa wiro ucio. All right. Na wakamwire umaganite ri wa uciarirwo ku. Kiama wa Maru aciarirwo itura ria Murang'a. Aya. Ni ndi muciaro wa Murang'a. Wi wa kule gwitu county? Ni ndi wa county. Ndiroi. Ndiroi. Riu ngagiciarirwo Murang'a kuria gwitwo Kiharu. Tugagikara kou tugatura kou. Tuga tugathamira Kirinyaga. Riu ngiinuka Kirinyaga. Aya. Oh. Yes. Okay. Aya, riu after gugithie na guikara kule Kirinyaga no kukurererwo unenehe na ugiuke Nairobi. Yes. Ota andu aria angi ugietha uboco. Riu twathama Kirinyaga mai mathetagwo Pofia wa ruguru. Ndi mwega muno ni wega kumugeithia. Yes. My father ni etha gwitwo. 2011 Stephen wa Maru. Yes. Pole sana. Riu riria agitiro riu mai matha nake agikiritaya. Riu tugigithamira Kirinyaga. Yes. Riu thutha wa kuma Kirinyaga kuu niko ndakirererwo ndaikara tumiaka tuigana ona. Ndaicoka ndagioka Nairobi. Yes. Woka Nairobi woka winite. Ndoka Nairobi ndio kanyinite. Ni kugoke kanini heka maika. Ndoka Nairobi ndio kanyinite. Actually ndoka Nairobi ndabite ukorwo ndi nyandikitwo wira wa maid wa house boy kuria Thika. Jagite school fees ya form 1. Oh, house boy. Riu ngakiandikwo miaka ta iri fees yagite. Thutha wa miaka iri Ngai agateithia ngacoka cukuru ngarikia. Riu ndokire riu Nairobi ndarikia form 4 gwetha wira. Wira wa mbere ndonire no wa makanga ma Kayole. Aya. Ni kuite na gari cia uthie Kayole? Ni kuite muno. Gari iria cia 20 cietagwo gas 26 kana cietagwo. Cietagwo 17 na 60 anga. One mabathi kwa njara mari ma mirango. Ngigiuka ngiruta wira ngocio ngicoka ndarutire wira wa huka ni ndororangirie macati goko Nairobi. Na Ngai ario gite-ini giake gia. Riu Ngai agithia ahingurite mirango ya muturire. Riu we ikanga kana hindi yo wari kuria magane maid. Yes. Hindi niguo gutungira nyimbo na kukana ona gwi kundu uraria raiza te no wine gukuria no kuhasu. Riu ndiria ndatwikire house boy kuria Thika turareta ho Biafra. Na mwaka wa mbere ndiakiri mundu kuno ndacokire ngihonoka. Riu ni ndacoka guthii kuria Sania Falls na kuria Kianda gutungaga nyimbo. Ndacoka ngathikana wi hau wa ICK Cathedral. Ngathie hindi ya service ya yuthi gukaheano kanya ga kuina ngathie ngaina karwimbo gakwa. Ngarekodi. Riu okahora ngithii uguo. Na ngikora Ngai niambirie kunyoni yani kuhingura muturire wakwa kunyonithia no nyine. Riu hau niho ndagithire na mbere gicoka cukuru. Riu ndiri cukuru join CU ngiambe kuina kanitha-ini ngijoin youth kuria ICK ya Kutus Kirinyaga. Gituika chairman wa youth gikoni ndirainithia Kigoco. Kiheo gigiuka giukite. Riu ona ngiuka gutuika itanga ndiroka gutuika itanga ndiro muhonoku. Kangari honoku. Oguo ndukuruma na change ni ugucokia. Change ni ugucokia no riu uracemania na ndothe. Borithi ni ugucihe rutire ni ukunengera ndereba ka 50 ikarage na coin case. Kuria riu ucio wari muturire wa makanga. Oguo ri no maita maingi ruti icio na citia kona borithi. Actually. No riu wakora bathroom makanga ta meri kana matatu. Riu agikora Ngai no aragikugitira maundu mamwe. No riu life imwe ni ndacokie kuria rais Ngai endaga ngerere wa makanga niguo hote
mumero wakwa hinguke iyo niyo training ni Ngai aheaga na moko mome tondu moko ni momaga ni kuhura ngari tondu riu ndi cuku ndaka mundu ka ndiaragia muno no ndoka riu Nairobi ndungiuka kwira makanga ingira ngari ino ni yaka no nginya ugutuke kumbe Ngai endaga gukandua mwinjiristi riu mumero wa hingukiire hau yeni riu kuma hau ni ukuina riu kuma hau ri no ndiratunga nyimbo no riu kanya ga kuingira studio ni karaga ndikayore ngimakanga ni ndonire Bible College hara Jogoo Road etagwo Chachami ngira Ngai no nyende gukenda kuingira kuria thome horo wa Biblia riu Ngai acokire mahoya macio na njira fani muno tondu bathi ni no guthuka yathukire thutha wa mieri 7 wira ugithira wira wa makawa tugicoka gicagi riu ndacoka gicagi ngithia mbia gutuika mwarimu gwika tuition ngiandikwo ni cukuru etagwo Sky Limit ndi hau riu no ndirainithia kigoco kuria kanitha wa Kutus na hau niho ndagire kanya ga gutuika evangelist ndatuika evangelist kanitha wa Kutus ACK muhunjia muthenya umwe agiuka oka kuhuya aumite Nairobi akiuga ni ekwenda mutafuta kana interpreter riu mutungatiri wari kwetagwo Reverend Sendi akiuga ndi mu interpreter riu ria ndamutafuteire ri twarikia kuhunjia akiuga mwanake ututiko mutiga mwanake ntuguthi nake tukamuhe scholarship kuria thukuru etagwo Chachame Nairobi thukuru ino ni warikania ndahoete mahoya miaka 5 mithiru ndikanga Ngai agateithia riu go nigo ndekorire ndathie ndathie Bible College riu ngeho scholarship ni muthuri okite kuhunjia etagwo Very Steven niwe wari general secretary hindi wa cukuru iyo ngeho scholarship ya guthie cukuru riu ndathie cukuru college Nairobi ko niko ndambia gutunga nyimbo ndacemania na aini metagwo hanyu kindi gukua mutigaire evangelist Anastasia Karanja ndacemania na aba riu ndathie gucemania nao ndatua guthie kigoco kuria marathie kigoco kathie kamenyana nao acio nio manyita guoko Sir James Sami Kiarie manyita guoko mandwara studio ndathie ndaina ni ndabite ngaina karumbo ga githweri no gatianyekanire muno kari kega muno gicoka gicemania na Ben Githae akinjira murithe witu ina rwimbo rwa Gikuyu wina nyimbo thaka ino ina rwa Gikuyu akinjira andu itu a Gikuyu ri ni matwendete muno na ni mendete nyimbo citu muno na ni masupportaga ona ni masupporta nginya stations itu cia media Mugikuyu itu ni endete niguo anjirie ni endete kindu kiao ningi ina rwimbo rwitagwo ndikurira ringi rwathiaga atia tondu no wega ngikurehe testimony wi muini tondu ona ndahurwo bara uruthie ati umenye auma ku atainite ora tukuria riu ta kiringithie riu tondu ni njone rwashikire muno rwimbo rwathiaga ndikurira ringi niona ndona mukirira ringi ndina Jesu wako niende na mandikore ringi ndina Yesu niende na mandikorera renge dikorera renge madena mainge niende na mandikorera renge magerio mangore niende twandikore renge mekuru yainge nengo ngangana ndikare renge ile mashanene niende na mandikorera renge dikorera renge wadia yes guci wathie runyotokete waina rwimbo rou ri njo ni rwagiukire wega ngiuga ni rwokire uru na thutha ucio ni ugucoka uri nako tondu twakwaga waina wacoka waga ndaina rwimbo ndikore ringi ndacokire ngena rwimbo rugaga riri ni ithano riakwa Jehova ni ithano riakwa ria bara ngina rungi rutagwo kagoti ana mwandunya kagoti ihukia karia Jovu ahetwo ni ario na ni ithia gicoka gitunyo ni ario atuga no ekorota ringi riu hindi yo no ndirathoma Bible College riu ndi mathomo-ini muno koguo ndaina rwimbo ndikore ringi ndirio cukuru koguo no rwendagio ndothia kunja makrusade makanitha-ini no ndirathoma ko ndiragira ku balance mathomo ndarikia mwaka wa gatatu ri Ngai ni ateithirie kihingura mirango ngiamba ngiheo kabarua kanitha wa ACK o huko Nairobi ngigithie ngitungata gundu gwetagwo St Paul ta pastor wa youth na gutongoragia praise and worship na riu ndirio kuu ri nake Ngai akihingura mirango ingi ukiga kanya ga guthie murimo riu ahingura kanya ga guthie murimo ri
yari ota invitation ya gũgĩthiĩ tũgĩthiĩ twĩkiuga no wako invite-ire to nginya tũgwete ngĩkiumagara ndakumagara na family no rĩu nĩ gwakĩthirio ũndũ embassy makĩrega thiĩ na family mũtumia akwĩtagwo Lea Mwai no mũini nĩ ũrĩ mwĩtaga mũthenya ũmwe Lea Mwai okay Lea Mwai kwĩ Grace Mwai no nĩ Lea Mwai Lea Mwai no mũini nĩ arĩ ũkaga nyĩmbo thaka mũno ona nĩwe ũbakĩte rwĩmbo rũrũ rwa Ngũkiro kana gaitũ getagwo Joy wa Rũgũrũ rĩu nĩ twakĩenda gũthiĩ nao embassy ĩgĩkerega rĩu ngĩkora ndathi ndĩ wiki rĩu ũrĩa ndagĩciragia kũrĩa atĩ nĩ gwĩkora nginya purchase abotige nĩ green ndĩ warĩ ai aca nĩ mũndũ mũrata nĩ best ya gwĩta kũrĩa rĩ ndatũmĩirwo nĩ mũrata marũa ma cukuru ngĩrwo marũa maya rĩ ũngĩihũria cukuru gũkũ rĩ mũndũ nĩ okaga ona ũgoka gũkũhe bata no wambe wĩingĩre ũgethaga scholarship gũkũ wĩ gũkũ cukuru rĩu akĩndũmĩra marũa ma cukuru na ngĩapply cukuru ngĩtwo cukuru no rĩu cukuru nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũgĩũka rĩ ũkorwo na school fees haya no nĩ marakwĩra atĩrĩ woka rĩ onakorwo no ũkorwo na nuthu rĩ no tũkũhe scholarship hĩndĩ ĩyo wĩna fare rĩu fare nĩ kũhacwo tondũ ndikĩrĩ o mũrutwo nĩ hĩndĩ ndarĩkia college ore mũrutwo no ndakĩandĩkwo permanent rĩu ngĩgĩcokanĩrĩria my sister na well wishers ngĩgĩa tigiti wa gũthiĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa ndathiĩ airport rĩ rĩu ona ũrĩa wanjĩrĩte ũhoro wa cukuru rĩ ona ndee na kũu bũrũri ũngĩ no kũnjanjĩte he cukuru fulani ũngĩingĩra na ngĩgĩthiĩ ko ndathiĩ airport ona gũtirĩ mũndũ ũnjetereire rĩu niĩ ndathire airport ngĩingĩra cukuru na rĩu cukuru ĩrĩa ũingĩraga semester mĩeri ya mbere ĩrĩ rĩ tondũ nĩ wakiuga no wende makũhe scholarship magagĩkwĩra nĩ tũgweterera ũkorwo ũkĩruta wĩra gũkũ nawe mĩeri ĩyo ĩngĩ ĩrĩ wĩrĩhĩre rĩu gwagĩthiaga ũguo nĩ kũingĩra cukuru niĩ nĩ ngũingĩra cukuru na ngĩandĩkwo ta arutwo arĩa angĩ na rĩu wĩra ũrĩa rĩu ndakĩheirwo gũthambia cioro gũthambia cioro ngĩrwo rĩu akorwo no nginya tũkũhe scholarship no nginya ũkĩambe wĩra ũrĩa wĩho no wa gwĩthambia cioro rĩu nĩ twagĩtukũrire wĩra na mehũni ya Nigeria pastor wĩho warĩ wa Nigeria twatũkũra wĩra kũu na cioro no wathambia biũ US nginya kwanja cia irĩtu na ithuĩ tũrauga wĩ US andũ mareciria mũthũkũte mũno mandora brother makũa makũrĩa nĩ wetĩire tara nĩ cioro wate ngai ndigũkĩenda kwaria mũno no tũgĩkiuga nĩ tũkũmĩrĩria rĩu thĩna wokire atĩ chemical iria twathambagia nacio kũrĩa nĩ ciarĩ very strong na nĩ hakinyire handũ thutha wa kĩndũ mweri na nuthu chemical iria kĩanjia kũni affect what do you mean tondũ mũraingĩra cioro mũgathambia mũgakumutha na mũkahuhĩra ma spray macio na nĩ mũkũheo gloves na nĩ mũkũheo nyamũ cia kũ prevent nginya mask no rĩu nĩ ũra inhale chemical iria rĩu nĩ ndikana ndambire gũkororaga mũno na ngĩkinya handũ ngĩanjia gũkorora nginya thakame na kũrĩagwo nĩ mũtwe rĩu niĩ ngĩheana request yakwa kwĩ dean ngĩmwĩra rĩu nĩ nda-affectwo nĩ chemical ici tondũ kũrĩa makĩhũthagĩra indo original na nĩ very strong thĩinĩ wakwa na nginya nĩ ndaigua thiũrũra na rĩu nĩ ndanjia kũ-affect mũmero o ũrĩa wa kũinĩra Ngai nĩ ndanjia nginya gũkorora thakame ũngĩaria na dean ngĩcenjio akĩnjĩra ndũngĩcenjio no nginya ũrĩkie semester ng'ima department hiyo rĩu ngĩkĩmera rĩu niĩ ndingĩhota nĩ tondũ ona nĩ mũrona ona nĩ ndĩ mũrũa nĩ ndwarire rĩu hau nĩho ndacokire kũ realize kĩndũ gĩtagwo discrimination na racism ũhoro wa rangi rĩu twaragia na arutwo kũu a Kenya Africa hĩndĩ mwĩna Agĩkũyũ mekũu kana mwĩna andũ angĩ arutwo a Agĩkũyũ ĩni a Kenya na mũrathambia nao mawĩra marĩa mũkũheo kũrĩa rĩ ti ma library rĩu ũrakora kwĩ njamba iratinangia rũgiri kũrĩa nja rĩu athũngũ magĩthaka mwathiaga kĩrathi thaa 2 nginya thaa 6 karĩa ranji mathaa ma thaa 8 athũngũ magathiĩ mĩthako activities na gũthaka keyboard na gũthaka na makampus marĩa mangĩ no rĩu aya angĩ inyuĩ mũkaheo wĩra ũgakora njamba cianyu imwe nĩcio iratũgũta kũrĩa ikĩhataga kũu inyuĩ cioro-inĩ na Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku no rĩu thĩna wokire atĩ nĩ ndoria njenjio nĩ marega na nĩ marona situation yaku nĩ na nĩ marona situation nĩ tuĩkire worse na ngĩkinya handũ ndu ici cikini affect ciani affect chemical ici rĩu ngĩthiĩ kwĩ ndingi mũrani ndingĩhota gũthiĩ na mbere
wana kuruta wĩra ũyũ mũnjenjie. Hĩndĩ ĩyo nĩ duration igana atĩa? Hĩndĩ ĩyo ndagũrwo mĩeri ĩrĩ. Rĩu rĩ in the process rĩ rĩu magĩkĩnjĩra no nginya etere semester. Rĩu tũgĩkĩng'ang'ana o tũrutaga tũng'ang'anaga kororaga ũkĩafectagwo nĩ ndawa iria no rĩu rĩa mũico rĩ ngĩkinya handũ ngĩanjia kuona rĩu this is too much. Ndageria nginya gũkinyĩra anene na matiragũthikĩrĩria. Ngĩanjia kũgũthwo nĩ stress. Ngĩanjia kwĩũria is this my portion? Gũkũ nĩkuo ndokaga. We ũkiuma gũkũ werire andũ wathiĩ gwetha wĩra? Gũtirĩ mũndũ ndarĩa ndathiĩ gwetha wĩra. Ona gũtirĩ mũndũ actually andũ aingĩ no kwagwo maigua nĩ ndathiĩ. Family yakwa na mũtumia na mai matha na arĩa angĩ no mamenyire ndathiĩ gwetha green na pastures. Na njĩra ĩrĩa yatũma thiĩ nĩ ya cukuru. Koguo ũgĩthiĩ cukuru visa wathire kũhacwo ta arume arĩa angĩ ũrĩa mũndũ nda family yake ikare wega. Exactly. Ikabidi rĩu umagare ona kuhana ũrĩa kuhana no nginya umagare ũgacarie. Tondũ rĩu haha rĩ ndũngĩkĩrĩa na aciari mũciari nĩ aritaire irio father nĩ akuire na nĩ ũgimarire wĩna family rĩu ndũrĩriraĩ na aciari na ndũkĩrĩ ũrandĩkwo permanently. Nĩ warĩkia college to ũrĩa arĩa marĩkĩtie ma university no marahacwo gũkũ. Ũkana rĩu let me go and look for greener pastures. Rĩu gacĩra kana ndaingĩra nako nĩ gacukuru koguo ndaheo visa ĩtagwo F1. Visa ya mũrutwo ndĩgwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kũruta wĩra America. Koguo nĩ wĩkare kũu campus kwarema visa yaku ĩthũke. Na rĩu nĩ gwakinyire handũ ndatukũra wĩra ũcio kwarema ndageria. Rĩu no cioro mũrathambia kũu? No cioro tũrathambia. Nĩ tũrathambia cioro biũ na gũkinya handũ thutha wa kĩndũ ta mĩeri 3 rĩ niĩ request gũthikĩrĩrio nĩ taga body. Na request gũthikĩrĩrio rĩ ngĩtĩrio ngĩfrustrate mĩcemanio ta 3. Hau no ndanjia kũnyitwo nĩ stress. Mũciĩ nĩ ũrarikana no watiga andũ gĩcagi tondũ ndiagĩtigire family taũni ndamatigire gĩcagi kwĩ mai matha. Ndũngĩhota gũtũma nginya ndora tondũ ndagĩthũkũma. Mĩeri 3 no wamenya mũthuri Mũgĩkũyũ ũtafindĩte family yaku mweri ũmwe andũ moyo ya America. Rĩu ngĩanjia kũrora mĩeri 3 nĩ yathira kana ndatigĩte kana ka mĩeri 6 na makĩrĩ gĩcagi na mai matha. Rĩu ngĩanjia kũnyitwo nĩ stress na depression. Na nĩ hakinyire handũ actually kuciria ngĩanjia kũgũthwo nĩ depression itekũmenya o kahora. Tondũ rĩu mũraruta wĩra nĩ waria rais actually nĩ kwenda kuga mĩtambo-inĩ nĩ waria rais haha hena ka element ka ũkombo. Nĩ waria rais gwĩtwo gũkũ wetagwo cukuru rĩ gũkũ wetagwo cukuru rĩ kwĩna ka element ka ũkombo nĩ tondũ wĩna rangi mũirũ. Na nĩ twaciaga nĩ twaragia mũndũ arutwo arĩa angĩ na rangi mũirũ magatwĩra ũrĩa magereire mathĩna magatwĩra ũrĩa kwarĩ na ng'ania gũkũ nake nĩ aingatirwo nĩ athire. Rĩu rĩa mũico nĩ gwakinyire handũ gwĩtuĩka rĩu no nginya ũkĩrĩhe school fees tondũ nĩ wakiugĩte hena mũndũ rĩu ũkũrĩha school fees nakĩ? Rĩu nĩ ũgĩtia marũa ma admission rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩtwo Kenyatta University umĩte kũndũ ta Nigeria kana Somalia uge nĩ ũgũka Kenya na uge we nĩ ũgwetha school fees hatirĩ thĩna. Koguo mĩeri ĩigana ũna yakinya rĩ nĩ magwĩtagia magakwĩra ithuĩ tũkũrĩha nuthu rĩ werĩha nuthu rĩ na nuthu ĩngĩ ũkorwo nĩ wĩra ũraruta. Rĩu kwa demand school fees rĩu hau nĩ ho thĩna ũkĩũka tondũ ndikĩrĩ na wĩkwene na ndikwene. Rĩu ngĩgũthwo nĩ depression tondũ rĩu ũrĩa gwĩkaga waga kũrĩha school fees kandi ĩyo na ndĩnayo haha menyaga maka deactivate. Ndũngĩingĩra mũrango wa lecture wa gũthoma ndũngĩingĩra dining na ndũngĩingĩra parking na ndũngĩingĩra horo. Rĩu no umire andũ thutha na koguo hĩndĩ ciothe wa clock in wa swipe gakandi kau nĩ konanagia mũrutwo nĩ aingĩra na makonania mathaa maku na nĩ woima. Koguo wiki ngima ĩgĩthira o nyingĩraga na tũkandi twene tondũ ũretera mũndũ aingĩre mũrango aikia mũrango mũkaingĩrania. Mwathiĩ kũheo assignment thĩinĩ wa computer rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũrathomera kĩ? Hĩndĩ ĩyo ndathomera o theology. Gũkũ nĩ ndekĩte theology nĩ ndarĩkia ha diploma ya mĩaka 3 theology gũkũ Carlisle College Chachame na tũkamũrwo ngatuĩka captain wa kanitha wa Anglican no ngĩkĩrĩ mũhunjia wa makanitha mothe nĩ thiaga guothe kũrĩa ndetwo. Rĩu ndikĩohetwo nĩ kanitha na rĩu kũrĩa ndathiĩte gũbatha
degree. Riu mathina maya mothe urona ugithomera theology. Yes. Maya mothe ni ndamona ngithomera theology. Kwiri ukimatha waro akireke kia Ngai. Na ituika Bachelor of Divinity. Na riu niko akitura. Niko atura njira tondu kandi cia deactivate tondu ngihota kuingira. Ndungihota kuingira kirathi. Na thiini wa international advisory office yao ni marona makona murutwo ndaingiraga tondu ni korona ni haria ri wa swipe kandi he murutwo waingira kogo ni utaragirwo credit o muthenya ni waingira mathaa na no gakandi gaku ru nduraingira no we ni uraingira kirathi no gatinda no riu kuria office yo nduingira kirathi mwayo assignment situma ko computer ini ukaingira thiini wake wa workbook yaku kana workboard yaku thiini wa computer wahingura student portal yaku ri ugeka assignment koguo ko nduhite fees student portal nayo ika deactivate ndungihota kume access koguo ri nduhota gutuma assignment cia mwarimu ucio koguo thutha wa wiki imwe igiriri kwiragwo murutwo uyu ri ndari kirathi na murutwo uyu ri ndareka assignment no hindo ni kandi ya tuka deactivated ni wagiria gwitetera school fees no jetereire ndumiro kuma Kenya uratumiro kuma Kenya na tuwe na kuni kwa gwebia Ngai uratumiro nu na riu niko naona ndi kwambia gwakana na hau brother niho ndanyitirwo ni depression actually na toni ni andu ingi muno ni manyitagwo ni ma depression ukaga mundu ni igato cukuru akaremwo guthiku na hau niho riu ria muico oheagwo thiku ithatu ukiria from the college ni thaa imwe na 37 akathuigua riu tugicokereria egukiria thiku mundu uyu gucoka Kenya ena bia ndari bia angitumirwo Kenya rihe school fees ni akoretwo kigira kirathi rikari na kandi ciene gugucoka maundu maikare atia tukuigwa ro riu ni thaa imwe na 37 mitamini yaku ya Kigosho FM oyo tagwo Rugushe Veso all the way kuma kuria mwena wa Germany baro kirwitagwo testimony testimony Rugushe Veso makuria Hamburg kule mwana wa Germany ni thaa imwe na ndagika 39 ndagi muno kuri wi urerera video live kule kwa Baruthi wa the page tukithii na mbere na testimony Monday tuina evangelist Kiama wa Maru na wakigwa rugano rwake tutirikitie hari ari turoka niho mwaki ukinde kumukira skiza ya mudogo itu Amos Karaja nigetha aria marakuhurira ukamarathi manajira ya mwanya nigetha ona kiria maraigwa thiini wa thimu yaku riria makuhurira ngene kigine tukinaga skiza cia madowido kishia kumakania ate nigetha wendie gwaya no ni uwe kiri ure kiri thiini wa skiza yaku kagina kaigiona no kihota gutwira wiyo ikira rwimbo rwa Amos Karaja rwitagwo twaririe wekira skiza ya rwimbo rwake irathime acio marakuhurira ukenda kwamukira skiza ya mudogo itu Amos Karaja andika star kana hinya star 811 star 326 hash Lego hinya star 811 star 326 hash wikira skiza yo
kwage uguo thie kore message wandika kiugo skiza ucoke wikire code ino wabere wikire kiugo skiza o space ucoke wikire 7580061 wandika kiugo skiza ucoke o space wikire 7580061 ucoke utume kuri 811 urirenga gwa ciringi imwe tu oro muthenya 1 bob peke yake. Niguo kwamukira rwimbo rwa mundu gwitwo James Kim ati mundu akuhurira akaiguaga ariga kiugo skiza ucoke space wikire 7580052 ucoke tuma kuri 811 ariga kiugo skiza ucoke space wikire 7580052 utuma kuri 811 urirenga gwa ciringi imwe tu oro muthenya andu aria marakuhurira makaiguaga Nagasikiza o space wikire 7580052 tume kuri 811 Ko ithuite mubadha kwa matawa ati ndiraigure we urathire Dubai kai maundu maku magirite atia Oh, what a feeling, my whole world is changing. Ini, runa maida super, mago di holiday we Kenya. Naka super 5, na wihote na besha farifari odugare kumi. Shagora na paidano tumeke fokure 299555. Account wekere kigosho. Wihote na besha farifari maitagi ni kumi wa beti yaku. Modo makili uteka super, na super 5. Alright, ne thai mwena ndagika mirongo ina na igiri mitabini yaku ya Kigosho FM tuthite na mbere wega murugitwo Evangelist Kiama wa Maru. Mamu wina rwimbo ruru andi juni ali to history ni yegi rwimbo ruru rugithikiria nyimbo ciake na maundu macio ngeragira ni irahana ta ingitwarana ta he no ndu amenya goko imira rita Tuambe tucokererie na Evangelist Kiama Maru kuri Facebook ni kuhetukira Baruthi wa Thayo page tuthi na mbere ati ni nagwa kinya handu mwahe thiku ithatu. Yes. Riu kore cukuru no mahe thiku ithatu mwakiro riu no mukirire from the college ni tondu riu mwakioneka riu aruto muremure ni kore school fees no mwithimire school fees mwagicoka riu ria muico ni ugakirigwo thutha thiku ithatu uguthiko. Yes. We kwende na ndukire na mundu ukioi ati angige ukihura thimu ati ku host na muthenya wa muico wa gukiria ni ndoririe Ngai ni kuguthi na ndigiti ithaa rimwe to ni ndaheana macabi ma thukuru ma dormitory ni ndacokia kandi ni ndacokia maundu mothe ngikinya handu mwanake umwe wa Kenya akihura pastor Isaac Kangara wa Kiambu wari wa America na thaici kucia njira ni aiguru kanitha akideithia muno ucio ni oigire mwanake ucio ko ni ingato cukuru ndegutuika homeless ero anjeterera hau parking ndena gwa guthie oime magiko yake anjeterera hau ucio ni ndaguire moko-ini ma pastor ngikiumagara tugithie nake ngikombora handu kamukawa ngiamba ngigikara thiku ciganona riu ta nake ari o murutwo nake na family ari murutwo koguo nake no gukihaso na tufeza tora twakirihitwo mukaha tugithira natu riu ni gukiria gugietherwo andu aria mangihota kuni host riu nakuo ngigetherwo family ingi nao makini kindu mweri umwe metagwo ithe na nyina wa ndungu riu ngicoka ngiona kanitha witagwo wari ho wa muthungu akinjira no thie ndeithia gutongoragia prison worship na no makindeithagia no maheage ona ko ni kagana kamwe $100 riu ndathie kure ndakionire gukoma ndakionire gukoma riko riu kanitha yake ri nene muno yani umire Kenya wathie gugieka
kanitha rĩ nene mũno rĩu harĩa ndakĩirwo mũthũngũ akĩina gwake makĩinũka kwa o kũu compound mwena ũcio ũngĩ no rĩu harĩa ndakĩigĩirwo ngondoro thĩ nĩ riko rĩa kanitha. Hĩndĩ ĩyo bamĩrĩ yaku nĩ mwahota kwaranĩria? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũmũkwaranĩria no reke ngwĩre wĩ Amerika kũgũra thimũ kandi ya thimũ ũgũra kandi ya thimũ ya $5 ũkahũra ndagĩka 2 ĩkarenga. Koguo rĩu hakorwo harĩ ũhũthũ mũndũ e Kenya agĩkĩhũrĩra mũndũ na nĩkĩo andũ aingĩ maigua meciragia andũ makinya Amerika nĩ metĩire tondũ ũragũra gakandi ka $5 wahũra ndagĩka 2 gakarenga tondũ life is very expensive kũrĩa mũtũrĩre kũrĩa nĩ mũritũ mũno especially ũtarĩte green card. Ũtarĩte green card wĩtwarĩte kwanja na ya mũrutwo tarũ ya visa ya mũrutwo ndũngĩandĩkwo wĩra. Rĩu mũtũrĩre wakĩikarire ũguo na ngĩkĩamba kũu nako no ndĩratũgũta kanitha-inĩ ndaheo karagita gũtũgũta kanitha ngatinda ngĩtũgũta ngĩhata kanitha Sunday andũ moka ngatongoria praise and worship na thũngũ kũu ngakĩheo tũbeca tũrĩa ngũheo hĩndĩ ĩyo ndanja kũhota gũtũma nginya tũbeca mũciĩ tondũ watũma $50 icio nĩ 5,000 gũkũ. No rĩu mũtũrĩre no mũritũ kũrĩa ndaheo contract ya mĩeri 2 tondũ mũthũngũ nĩ arona atĩrĩrĩ cukuru nĩ hinge nĩ holiday koguo ũyũ nĩ mũrutwo na mũthũngũ oĩ thutha wa holiday arutwo macokaga kĩ cukuru. Koguo tondũ aragwĩta online agagwĩta akona we ndona ta wĩ mũrutwo wa Bible College hafurani ũgoka ũgathiĩ holiday ũgatungata ta iria ciĩtagwo Kenya attachment. Cukuru cia hingũrwo rĩ ta rĩu mũndũ Kenya ũtaramenya cukuru nĩ hingũre koguo na kanitha nĩ kũmenya atĩrĩrĩ cukuru nĩ njoke koguo contract yaku rĩ ĩgathira ũkerwo Sunday nĩguo rĩu tũragĩkwĩra bye bye. Rĩu bye bye yo nayo ngĩrigwo ngũthiĩ kũ rĩu hau no ndambire ngĩtuĩka homeless. Ngai rĩu ngĩoya bagi ciakwa ngĩthiĩ mĩgithĩ-inĩ andũ rĩa batha gũtirĩ mũgithi ũrakinya Kenya. Ngai ngĩtuĩka ũraingĩra mũgithi ũgathiĩ na mũgithi wakinya mũico ũgacoka naguo ũgatinda na mũgithi ũkaima hau ngĩtuĩka homeless thikũ ta 7. Ngai rĩu thikũ ciũrara kũ mũgithi-inĩ ũkũrara kũ? Nĩ ũgũthiĩ mũgithi wakinya gwĩkaga ũguo mĩgithi ya kũrĩa warehaga kandi kamwe gakandi kamwe ga kũingĩra mbathi rĩ no ũingĩre mbathi ciothe irathiũrũka kũu na no ũingĩre mũgithi. Athi ndokĩũrũrio gakandi kau geko expire thaa 6 cio tuko. Rĩu he mũgithi ũkũnyita tarĩu ũnyite mũgithi kuma haha tũrĩ studio ũthiĩ nginya Ngong'u. Rĩu mũgithi ũrĩrĩkia round ya mũico kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ ũcoke ũingĩre na kũu tanero-inĩ ũgathambio. Koguo hau wakinya mũico thaa 7 niho ũkumĩra mũrare station-inĩ. Na toni wona thũngũ na mabagi na arĩa angĩ mũhurũkĩte kũu itĩ-inĩ wewe ũkaiga reke ndĩyũmĩrĩrie. Rĩu nĩ ndakũnwo nĩ snow heho nĩ ndakoma nĩ ndikara thikũ 7 7 days 7 days. Na hau niho rĩu ndahũrĩire pastor Kang'ara rĩngĩ Isaac ngĩmwĩra no ndĩrarĩa thĩna tondũ mũthũngũ ũrĩa rĩ you know nĩ akĩnjĩra rĩu contract nĩ yagĩrĩire acoke cukuru na oĩ ndĩ mũrutwo na mũthũngũ wĩ mũrutwo ndangĩkwandĩka tondũ nĩ ekũnyitwo. Rĩu ĩyo yarĩ attachment. Rĩu hau niho ndagũthirwo nĩ depression igũrũ. Rĩu ngĩgũthwo nĩ depression na hau niho ndoka ndanyitirwo nĩ andũ a immigration tondũ rĩu nĩ marona ndirikana ndanyitirwo ndĩ handũ park-inĩ ta Uhuru Park ũhurũkĩte. Uhuru Park gũkũ Kenya ndonire ũngĩkinyia thaa 1 ũkĩhĩtũkia thaa 1 nĩ ũkanyitwo. Ndananyitwo ona ndana ona thire mwaka meri na gũti handũ makwa ndigũcia nĩ makwa mandĩkĩte nĩ ndiũĩ kana gũkũ nĩ mandĩkĩte. Ndũĩ watho Kenya ũmenyaga wanyitwo ũkeragwo nĩ kũrĩ watho no ũtathomaga. Rĩu ona niĩ tene ndoka nĩ ndonaga andũ makĩũra no ndingĩ ndakinyitwo Uhuru Park no nĩguo ndacokire kũmenya kwĩ mathaa ma kũinũka. Rĩu kũrĩa nakuo gwĩ park andũ mathiaga ta Uhuru Park kũwalk kũhoya kũrelax gũcuhia ciana. Kumbe park ĩno ndathiĩ kũrelax rĩ yumaga thaa 3 cia ũtukũ no niĩ ndĩ kũu nginya thaa 3:30 tondũ wĩna depression to nĩ gwĩciria meciria ona ndwamenya nĩ gũthiĩ kũ. Actually na depression ndũmenyaga na nĩ andũ makwĩraga we brother nĩ ũroneka wĩ mũrwaru we no rĩu we cukuru nĩyo nĩ waingatirwo ndũrĩ gwa gũthiĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩkũhost ndũima wathiĩ magũrũ Kenya ndũrĩ ũthiĩ magũrũ Kenya ndũrĩ na tigiti tondũ ndiakĩrĩhĩte two-way ticket na nĩkĩo no ndare mũndũ ũrenda kumagara nĩ kaba ũgakĩrĩha tigiti wa gũthiĩ na gũcoka tondũ ingĩakĩrĩ na tigiti wa gũthiĩ na gũcoka no airport ingĩathire niĩ ndĩinũkĩre. Rĩu thĩna wakĩrĩ mũnene ndagũthwo nĩ depression nĩ ndakĩambire rĩu o kũu nĩ kũracemania na thigari igakũnyita igakũria nĩkĩ ũkĩraire haha nja
na niki we parking na to ni twari andu ingi niki we parking na ithaa niretukire riu ngikimera ni ndikomenya hata ithaa riri ni thaa 3:30 ubatie ukorwo utari parking riu ngikinyitwo turi andu ingi muno ma tugifine $50 wa fine $50 ukurihira hau na makwandikire ticket akorwo nduriri makwandikire urihe thutha wa mweri umwe no riu ri ni day migrant koguo aya ngi ni mariha we wetio ID yaku ri uheanaga passport makona uyu ni mundu wa Kenya aimite Afrika egukuta murutwo maingiraga computer-ini hau niho marora makona okire murutwo no riu visa yake ri on hold andu immigration ni maraiga riu murutwo uyu ri ndakoragwo kirathi gutimenyekaga koragwo ku koguo wikiragiro on hold hold ni kuga atiriri we kuu visa yaku status yaku ni yathuka koguo we kuu irigali koguo immigration department yugaga ungikondo handu kana unyito magetwo magetiro we koguo na wari haici $50 fine to ni ndakirihire wiragwo ni tuguthi nawe station brother na to ni twari ginya na andu angi Mexicans agia South Africa tuguthi na new station mwathi station riu muthia mukahe andu immigration riu hindi woimire Kenya Kenya na ni kwega yes ugicire wathi US greener pastures no riu urarira thina bururi wene brother ndari thina wa imagine mutumia na ciana magikarire wega guku ona kabao gukira we ona kabao na riu nduramateithia nduratuma kanyamu na megicagi ndurahota kuma support kana ni kameri igana ona koguo ndiraigua muno atiriri ati mutumie mucie gicagi my mother ni retired ndurahota kuma support niruo mararia no we America nibikana ndaitire maithori ona tondu kwira arume matiriraga ngomete station-ini ya mugithi kamuteini rungu rwa muti parking mugithi ni wakinya thaa 7 cia utuku no waingira kuria guthia guthambirio ni twaima ndina kimuhuko giakwa nginya thungu aria angine na kuu na aria angi ma homeless to maturanga mabagi na kwina snow ngirio ni heho hau ngeita maithori ngiria mwathani kai ndagwikire atia ndoka kurira thina kwene ngeita maithori ngira mwathani ndaguthaitha unjokie muci take me back home ai ndoka kurira thina guku mwathani njokie gwitu ngagutungate na hau niho rugendo rwa kwambiriria kuinuka rwambiririe tondu hau niho riu ndakorwo parking na nyitwo ndaheo ndo immigration kuma hau ndatwarwo kundu gwitagwo detention kana ithamirio andu immigration makunyita makwiraga usaine document makuinukie na within 30 days akorwo ti uguo uthie detention ugetetere case yaku riu ni ndagikorire andu aria angi a Kenya na aria angi kuu magikura andu gaitinde ukiinuka reke we tugafight case citu tuthie twethe maroya kana tuthie tugerie muthia riu mwatwaro detention ukageria gwitetera case yaku ukaiga ni ngwenda gukorwo ndi mbere ya judge ndimure gitumi kire ngoretwo yakwa ithukite ndiathukire ni runano ni ni kwaga ndagire school fees na ngicoka ngikuthwo ni depression koguo ri ndirehoya heo time ngihone depression na heo time njethe andu well wishers mekota kundihira cukuru na nindakiregire gucaina nyamura ya kuinuka tugitwaro ithamirio ni takuma guko twaro maranjao kana Cimoratewa kana Meru uhitho na ku riu twathire ku tugitwaro detention camp ya etagwo Haskell kura Texas Haskell detention camp ya all migrants mabũrũri mothe riu ku ni ndaikara 7 months mieri 7 7 months mieri 7 faitaga case yakwa ngeria gwetetera tondu gutiko lawyer cimuheagwo lawyer metagwo pro bono mokago makamuhe semina makamura uria mungiteithia mugathira library mugathie mugefairira case cianyu na hindi iyo no ndiragitreat depression ni ndaheo psych doctor ni ndaheo dawa ni ndahiro dawa cia depression tondu hindi iyo ni ndaguthitwo ni depression we ni ndaguthitwo ni depression ndaheo dawa mieri 3 tondu ona andu immigration manyita manjirie you need help we ni urenda guteithio tondu riu ndameraga I just want ndenda guthii muci ndakunda nyumbani ndurarire nginya thungu githweri ukigurukire urabe cukuru niyo ni waikatirwo nduri gwa guthii ndi mundu ngikuhost nduri ma wathie maguru Kenya nduri ma uthii maguru Kenya nduri na tigiti to ndiakirihe two-way ticket na nikio no ndare mundu urenda kumagara nikabo gakiriha tigiti wa guthii na gucoka tondu ingiakiri na tigiti wa guthii na gucoka no airport kiathire ni ndeinukire
riu thina wa kiri munene ndagutho ni depression ni ndakiambire riu oku ni kuracemania na thigari igakunyita igakuria niki ukiraire haha nja na niki we parking na to ni twari andu ingi niki we parking na ithaa ni retukire riu ngikimera ni ndikomenya ate ithaa riri ni thaa 3:30 ubati ukorwo utari parking riu ngikinyitwo turi andu ingi muno ma tugicfaino $50 wa faino $50 ukurihira hau na makwandikire ticket akorwo nduriri makwandikire urihe thutha mweri umwe no riu ri ni day migrant koguo aya ngi ni mariha wewe tio ID yaku ri uheana passport makona uyu ni mundu wa Kenya aimite Afrika egukuta muruto maigiraga computer ini hau niho marwa makona okire muruto no riu visa yake ri on hold andu immigration ni maraiga riu muruto uyu ri ndakoragwo kirathi gutimenyekaga korwo ku koguo wikiragero on hold hold ni kuga atiriri we ku visa yaku status yaku ni yathuka koguo we ku illegal koguo immigration department yugaga ungikondo handu kana nyito magetwo magetiro we koguo na wari haici $50 fine to ni ndakirihire wiragwo ni tuguthi nawe station brother na to ni twari ginya na andu angi Mexicans agia South Africa tuguthi na new station mwathi station riu muthia mukaya andu immigration riu hindi woimire Kenya Kenya na ni kwega yes ugicire wathi US greener pastures no riu urarira thina bururi wene brother ndari thina wa imagine mutumia na ciana magikarire wega guku ona kabao gukira we ona kabao na riu nduramateithia nduratuma kanyamu na megicagi ndurahota kuma support kana kameri iganona koguo ndiraigua muno atiriri ati mutumie mucie gicagi my mother ni retired ndurahota kuma support niruo mararia no wewe America nibikana ndaitire maithori ona tondu kwira arome matiriraga ngomete station ini ya mugithi kamuteini rungu rwa muti parking mugithi ni wakinya thaa 7 cia utuku no waingira kure etago evangelist Kiama wa Maru anawe twina kehwaine wa umuthi imwe cia nyimbo ici ciake ugicithikiriria no ite maithori hero bogore tungiguthakira rwetagwo ate wandiga ha no nguthi ugicire horo wa rwimbo ru no thikiriria no rwake ma ndi mundu onaga ma biu ngai ni eherete thikiriria hanini wakiria turugite itha nigetha njuke tuthie na mbere itha riri ingi nyimbo icio ni ngukorwo ngiguthakira icio theirike tondu ni cihande wega thaa 2 cia hwaini na ni no hoe korwo ma mundu ahota guteithikira Kenya akina Wanjiku mukawa na shikuku nije mutire Kenya akina Recho Jenga ndona mukiaria kuri ya Facebook live Ngai witu muteithie makuria muri murute wira na kio na ungikona kamwe kenga kuona wira mwega Kenya sometimes kafa bururi waku oi nawe mundu rumema
mathina nĩ maingĩ mogĩthiĩ gwethera family gĩa kũrĩa tondũ evangelist arĩ mĩhango-inĩ yake ya gwethera family yake gĩa kũrĩa o ta mũthuri ũrĩa ũngĩ wothe mĩeri mũgwanja detention ena depression mararĩa kĩkũu rĩu hĩndĩ ĩyo stress nĩ igũthira nĩ araria na andũ ao me Kenya tũgũcoka tũigua ũrĩa gwathire na akinya handũ ha I think ko deportwo Kenya rĩhoro wĩ na ruo but all the same nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe Kĩgoco FM ũthikĩrĩria Kĩgoco FM ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM igana rĩnya gaturumo inyanya Kĩgoco FM no nyĩmbo tu mataro mega Kĩgoco FM Kĩgoco FM Kĩgoco FM Mathaa ũkĩreherwo nĩ Mawega Company Limited endia mehotanĩire abũrũtĩra mĩgũnda Kenya Mawega Company Limited turning tenants into landlords mũndũ agũkwana atĩa super atĩa Oh, I'm just feeling my whole world is changing. Riu nĩ mahinda ma super harĩ ũkĩhũra biacara yaku cheki video wa ndagĩka 10 tu thaka super 5 na wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10 cagũra namba ithano tume kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco no wĩhotanĩre mbeca baribari maita 10,000 na beti yaku maũndũ makĩria gũtuĩka super na super 5 Aya super 5 thaa igĩrĩ na ndagĩka igĩrĩ ndĩkihinda kĩrĩa ngwĩraga super mahinda marĩa ũngĩgĩra mbeca cia naihenya mbeca ũtarastĩrĩ-inĩ gũcicaria tondũ ũrahũthĩra ciringi 20 we ũkeyonera ciringi 1,000 kana ciringi 200 ndũiga 1,000 nĩkĩ tondũ ũngĩmachithia namba 4 wage kũmachithia ciaku 5 ndũkũinũka ũthari tondũ wĩna mbeca ciaku ciringi 1,000 mbia baribari Reke kũririkania atĩ ũngĩkĩmachithia namba cia 5 ũhũthĩrĩte ciringi 20 wena kũinga ciringi 200 ũndũ gakorwo na wasiwasi ici nĩcio mbeca cia naihenya wanae kuona ta imagine ũkĩhotanĩra milioni na ndagĩka 10 tu Kenya nganĩkaga we tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndagĩka 10 ũkũhota kũinũkia milioni ĩrĩ ũrĩa ũngĩinũkia 500 thutha wa kũhũthĩra ciringi 50 amachithia namba ciake 5 ũngĩ nake ahũthĩra ciringi 200 ainũkia milioni ciake 2 na super 5 ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ wetereire na tũroiga no ndagĩka 10 tu tondũ draw ĩrekwo o ndagĩka 10 ciathira mageka draw o ndagĩka 10 ciathira mageka draw nĩkĩ wetereire paybill number ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ 299555 ũgacoka ũgekĩra account number namba ciaku 5 cia munyaka ukarũmĩrĩria na kiugo kĩgoco ũgekĩra kĩrĩa ũrabeti nakĩo akorwo kwenda kũbenegana rĩwe ta imagine wachithia 5 wĩte milioni tondũ gũrwo ũgĩte milioni mbeca iria super 5 matarakũigĩra ũratũmĩrwo hau thutha wa kwĩgira akana wa kuhotana urona message ya congratulations within no time ukona mbeca ciaku watũmĩrwo hau akorwo nĩ milioni wa kĩhota rĩ mũtigo gĩcoka kana matigũ kwĩra ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka na of course no gĩkĩhũrĩrwo thimũ mbeca ta icio ndũngĩaga kũhũrĩrwo gathimũ nĩgetha ũkĩrwo eno wainũka na milioni ng'ima super 5 nĩ real ũthĩra twendi yaku thate ciaku gũthiĩ ũguo nginya 1,000 mbeca iria nyingĩ mũno ngĩgĩrĩa nĩ 1,000 nĩgetha ũkorwo ũkĩbet hwainĩ wa ũmũthĩ wĩgĩre kanyamũ super 5 no ndagĩka 10 tu ũkĩinũkĩra na kanyamũ thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wĩkĩre 299555 account number namba ciaku 5 cia munyaka irũmanĩrĩirwo nĩ kiugo kĩgoco coke wĩkĩre kuma 20 nginya 1,000 hwainĩ wa ũmũthĩ waya kwĩhotanĩra mbeca nyingĩ tondũ gũtirĩ ũtarĩ mũhoto gũtirĩ ũtangĩtuĩka mũhotani gũkũ onawe hwainĩ wa ũmũthĩ no wĩtuĩkĩre mũhotani thikĩrĩria thabarĩ yaku inĩkĩrĩria wĩgwatĩrwo nĩ wega wa Ngai ona wĩhũrĩrĩrwo nĩ roho kũinĩkĩrĩria mũthenya na baruthi wa thayũ mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM 104.8 FM camerwo no taũkĩrwo kiugo ũgĩthikĩrĩria mĩtambo ya Kĩgoco tũkĩinĩkĩrĩria na baruthi wa thayũ oh yeah standing on corner he has no home he has no food and his blue skies are gone
Ni utuire hihi wirirageria kugura na kuigwatira Baruthi kundu ta Konza City, Tatu City, kuria Isinya na ningi kuria Sagana. Urekia ruthia tondu Finca Properties Limited mari haha ni undu waku. Tuina migunda maguta eri eri hakuhi na farafara ta Nyeri Nairobi Highway, Konza bypass gifarafara kiria giproposed to gwaku guku na ningi haria Kamiti Road na SGR erio hau hakuhi. Kumenya uhoro wigie Finca Properties Limited gitarira na maboyo wa wajehia hindi irathiro ria Kigosho na nie Baruthi wa thayu hindi ya kuinekiriria tukumenyithia maingi megie Finca Properties Limited. Finca Properties Limited. Kwamukira rwimbo rwa Amos Karanja rwitagwo twaririe rutasikiza tune yaku hihinya star 811 star 326 hash kana uthie kwa message wandike kiugo skiza wikire space wandike 7580061 utume kuri 811 urwamukire rutasikiza tune yaku Udari orea maga niwe Kwamukira rwimbo ruu Yesu umeinuliwa rwa James Mwangi rwitasikiza tune yaku thie kuri message wandike kiugo skiza wikire space wandike 75800 5 utume kuri 811 andika kiugo skiza space 75800 52 utume kuri 811 Kienda tondu nyaga twatulagwo ni gwiciria ri ici ni rasiga na uri uturo ni rumegro mafroti marabatia guku Advani ndigiria ureke direct piu wiro ria ndutete niguo muingi ungimenya muisha mweri uguku nduri we nyumba ino ndingemiri hari ingenie nie ndigweterera giconoko nguthie mbere tana hingwo nie no hike ngori ko magabara Nikio muna gatumia mutakuro maundu kayo to ni devagire na Finca Properties Limited nyumba nirangira hako niguthie riu atata mundu wakwa twe mbere uguo Eni liwe na bari yakire na madivani mwebere tondu Finca Properties Limited tuli na Baruthi 50 by 100 kuria Konza City cia 345 Sagana Rukaga mita 900 kuma farafara ya Nyeri Nairobi Highway 50 by 100 395 Isinya Pipeline Road kilomita 1 kuma farafara ya Arami 50 by 100 ni 395 Isinya kilomita 3 kuma farafara ya Konza bypass ilietanye togwako 50 by 100 ni 550 ukigura cash ni urahayo discount ya 5% na nigiyogire hanuthu icio ingĩ ni urahayo mieri 6 ofici cito cia Kitengela Pena Towers gorofa ya mbere kurigania na Cooperative Bank kana utuhurire thimu 0721417401 kana 0721265808 Finca Properties Limited, it's real. Kigoso FM Moshe wadayo Shama modani Shesheni yakuna baima Kumanye rofi Matura mode Unanikereria Kigoso FM. Alright, shadete wega tha igiri na gika kenda mitabini yaku ya Kigosho FM. Thangi muno makiria kuri aria marajariria guku mutabini wa Facebook. Ndona Juliana Mugai ukiuga urerorera wi kuria Muscat kundu gwitagwo Oman kuria Middle East. And kuria Kenyatta Market thio muno makiria hari mundu ndona akiuga umite kuria wena wa Taki araturira ari kuria Taki. Thangi muno makiria Nyudo na mukejera mwe kuria nja wa bururi mundu gitu Kiama gikandi uge itheke muno tore nawe ha thenya wa Monday testimony na ne testimony ni gia hutia ndu ingi tareke tuthie na mbere nake matukirikiria riu ri mieri mugwanja depression ni muranyua Kenya thimu ni urahura bia wina cio kana kure ni muraheo Kenya uhoro wa bia owe auto gutikira mundu urakuhe muthogo ndakuhe bia koguo nduragoma bia urakiheo na number 2 nigithukuma tondu we murutwo bisa ku ni ya murutwo
na visa nĩ yathoka no atuĩka homeless. Ndatuĩka homeless nĩ ngũriganĩrwo kũmwĩra nĩ ndathire homeless shelter kũngĩikara wiki ta 2. Homeless shelter nĩ andũ arĩa rĩu ndaikarire nĩ ta cũkũra, nĩ cũkũra nene ndaikarire, ndatuĩkire cũkũra wa US wiki ngima. Rĩu hau nĩho ndonirio kũndũ gwĩtagwo homeless shelter ĩtagwo The Bridge, arĩa me kũrĩa Dallas Texas nĩ moĩ. Kũu nĩ kũndũ kwa arĩa mathiaga rĩu akorwo ndũna gwa gũthiĩ ũgathiĩ ũkĩandĩkithia hwaĩ-inĩ ũkaingĩra ũgakoma ũkaheo tũirio, mũthenya ũngĩ mũkarekio nĩ gĩbathi taũni mũgatinda mũkĩũrũra o kũrĩa ũgathiĩ, hwaĩ-inĩ ũgoka ũkaingĩra, na rĩu ũheagwo wiki 2 wethe gwa gũthiĩ. Rĩu wiki 2 ciathira nakuo mũgakiuma. Nowe no wamenyaga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Rĩu ũrakiuma ũthiĩ kũ? No nginya mume mũkirie. Rĩu ũrakoma nginya na andũ manyuĩte ngamu nguru, homeless shelter nĩ cũkũra cia Amerika thũ. Mangĩcoka mamenye mawĩ mũtungatĩri ma. Rĩu Ngai no mwega to mũrathi mũkaikio mũkamakuota ma wodi, mũgĩathambĩra ndomu mũrĩ othe gĩtomu kĩraihu mũno, mũgakoma mũgathi kuonio thinema iria citonagio twĩ Sunday school cia Musa kĩhoro-inĩ mũkarĩa, rĩu mũratiritwo ta twana. No rĩu nĩ ũroria Mwathani Jehova, ĩno nĩ ĩtagwo Amerika. Kuma hau rĩu nĩguo nĩ ndakinyitwo nĩ andũ a immigration na mona ndĩ na depression rĩ, ngĩamba ngĩtwarwo facility ya andũ arĩa depressed kũrĩa Dallas. Indo tũtitwara detention kũrĩa nakuo rĩ, mũthũngũ ũrĩa warĩ kũrĩa twaingĩirwo rĩu kũrĩa Dallas rĩ, kwa facility ya etagwo K Towers. K Towers no kuo gũkorwo na Dallas police station. Kũu gũtwaragwo rĩu andũ arĩa mena depression na matirĩ na andũ ao gaikio kũu. Rĩu ndaikio kũu rĩ, ũtukũ ũcio nĩ ndikana ndahoire mũno ngĩrĩraga. No mũthũngũ ũrĩa ũrandora na CCTV rĩ, akiuga mũndũ nĩ aroneka nĩ mũgũrũku biũ. Ũtukũ mũgima rĩ, tondũ ndakĩraire kanda gakwa ngokĩra ngaturia maru ngahoya, ngoima thĩ ngaturia ngahoya mahoya matũhoyaga Kenya, ũkĩrimba caikaga. Na ndirakĩmenya niĩ ngĩgũthirwo nĩ depression, no ndirakĩhoya. Mũthũngũ ũrĩa akiuga atĩrĩ, mũndũ nĩ mũrwaru mũno, nĩ ambatie 14th floor. Mũthenya ũngĩ ngĩtransfer 14th floor brother rĩ, nĩ kwa andũ arĩa agũrũku biũ. Ta Mathare. Bas. Rĩu niĩ ndekorire nginya Kenya ndiraingĩra Mathare. Ũgĩtwarwo Mathare ya US. Ũrakora mũrahingĩrwo kũndũ, ũkona andũ angĩ kũrĩa, mũndũ ahingĩirwo karumu gake kena icicio, ta icicio gĩkĩ ndĩrona gũkũ, nĩ ũramuona kwanja acio nĩ arĩa magũrũkĩte biũ. Agoka airio irio harĩa rungu, acoka aikĩrio ndawa iria kũnyua, aronyua aroraga, aikĩrio mairio tondũ ndangĩhingũrĩrwo. Rĩu onaga andũ matarĩ cati kũu no ngundi maraikia. Rĩu mwena ũyũ nao me mwena ũrĩa. Rĩu rĩ na niĩ ngĩũka ngĩrwo atĩ nĩ mũthigari ũmwe wa Kenya. Ngĩũka ngĩrwo ndagũthaitha brother, ndaigua gũkũ kwĩna Mũkenya aretwo Robert. Ndagũthaitha ndũkanyue ndawa iria iheanagwo gũkũ. Akĩnjĩra wanyua ndawa icio ũgũikio tũrumu tũrĩa. Ũkũgũrũka ũhane arĩa. Akĩnjĩra arĩa ũrona aretwo na andũ aingĩ mũno a bũrũri wa Afrika. Matũrĩte gũkũ. Tondũ rĩu mũthũngũ angĩria rais one nĩ wanyitwo na ndũna gwa gũthiĩ na ndũna tigiti wa kũinũka na maũndũ marĩa mangĩ na wĩ mũrwaru na gũtirĩ mũndũ ũroka gũgũclaim, rĩu one nĩ ũkũnyua ndawa icio ũgũrũke makĩria ũikio kũrĩa. Rĩu ko ndakwĩra andũ aitũ a Kenya atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ mũrĩmo akira onaga gũtũma ũteithio mĩaka 3 mũtikamũtue cira, tokorwo ahingĩirwo tũnyũmba tũu, tokorwo andũ aitũ mathũkĩirio kũu. Ndarorire ngĩita thori ngĩona anĩ andũ aitũ airũ ukarora kono ũrĩa hana gwĩtwo Njoroge ũyũ ũrĩa magũrũkĩire kũu me 14th floor me US mahingĩirwo andũ matimenya andũ matũra kũ. Mũthigari ũmwe Mũkenya nĩ okire akĩnjĩra ndagũthaitha ndawa ici heanagwo gũkũ rũciũ tondũ nĩ mũroka kũheo rumu ĩno ndũkanyone. Koguo nĩ ya gũcaina rũciũ nĩkĩo ndikũnyua. Nao nĩ ndanyitirwo nĩ andũ a immigration ngĩtwarwo detention kũrĩa twaikara mĩeri 7. Kũrĩa mĩeri 7 detention rĩ ndaigua ndamwarĩria wega twaria nake, ndathimwo depression yakwa yarĩ 34 point something ngimenya mathima atĩ. Akĩnjĩra ĩngĩrakinyire 50 we nĩ mũtũ ũngĩarwo. Rĩu ngĩheo tũtawa twĩtagwo Celexa, mandagĩtarĩ nĩ mamoĩ nĩ matũĩ. Ndanyua tũndawa twĩrĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ngĩnyua ndawa icio mĩeri 10. Mĩeri 4 na ngĩkĩhorera. Kũrĩa nĩ mũrarĩa wega? Kũrĩa rĩu mwe detention rĩ nĩ mũkũrĩa. Mũthũngũ ndarĩ thĩna na irio. Mũthũngũ nĩ gũkũhe irio, akũhe nyamũ ĩtagwo Blue Freedom. Irio nĩ agũkũhe nĩ ũkuma gũthaka kĩharo. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũgwĩthamba nĩ mũkũheo mathabuni no ndũkaheo freedom.
ndukahe freedom itako blue freedom leo tugikara kou family ndahota kwaria nao na thimu uheagwo ndagika cigana ona ukahura thimu no ndanyitithagio ni mundu ungi andaras ngahurira my wife na my mother ndagika cigana my wife akanjira inuka tigana na America icio ngamure ndona ta hena riri ta hena mwihoko reke kesi ino tone ndathie mbere ya jaji na jaji oiga haha ri mundu ni aroneka hatie na gati gitumi gia kudiportwo mundu ni ari muruto ni depression ya muguthire reke ahone tuheo report ni ndagitari tumenye uria gwika atia eguthi na mbere na mathomo riu rombereria mutumia no we ni uramenya wi hatikaini ni ndamya ndi hatikaini no riu ni turafight ma case maitu no kona haha ni ukuwini hari hatumire tukue ngoro andu aingiri ni thia githurano kia America ya Trump na Hillary andu aingi mundu no maigite ni meguthi na mbere na kurwa case ciao no utuko ucio ria ithurano ciekagwo ria andu metereire maumirira twaikaria TV ni nginya thaa 9 cia utuko Hillary no igite ni agateithia immigrant mundu wothe wikitio detention kimahitia tondu wi murwaru ndubati kunyitwo ni thirikari ibati gutwara ondeko no thina mbere na guikara muturire wao na ni mabati gukuriha magu compensate na maroya maria mekuria ma America hena maigano na maigite ni meguteithia case yako na meguthi na mbere na kumipasu ngai amateithie no riu ni ati Trump ria toigire Trump ni anirwo president akimenya bas Trump aigite gutire mundu no mwe wi detention gutekuinukio riu thutha wa mieri 7 mweri wa 8 tukirehero form ciitagwo voluntary departure ciukaga November mukero hena ndegera ikuruka Africa ako ni onda kuinuka ri usaine voluntary winuke ni tondu wa kuinuka November December majaji ni marathi recess rutha na magacoka January masira mambiririe ringi na ndege ingi gaikuruka ri yahota gaikuruka mweri wa 6 next year kogwa kodra inuka thaa ici ri ona waga gucinda case yaku ri you know ni guikara detention mieri 6 jona ni ndahura mieri 8 hakuhi mwaka detention gira mwathani Jehova this is not my portion aikoro ndwetaga njore America ni uratutire ore ndute na ni arathomithia maundu maria ndaguthomithia hindi ni mwaka wa keri ya America ri kai mathina na kou niko ndarutira rwimbo ruru rweto wa ndiga haha no guthira to ndari gacero gako ndi wiki riu ni ndokira gutuka nyimbo hau niho ndatungirie rwimbo kira mwathani wa ndiga haha ndi bururi wa kuraya guku ni kundu kuraihu muno nginya andu a Kenya aria mekou ona muratare matigota guka ukuona tondu twari horo wa rugendo rwa kilomita rwa mathaa 4 muikitio detention mugaikio na kuu ni ta andu aria aitu maikitio Cimoratewa guku na Maranjau ona mundu Nairobi ko ndauka kumuona ri no amonire thutha wa mieri 2 nginya ara matiuta guka kuona na ndukirwa nyita agia na ara aingi riu ngira mwathani Jehova wa ndiga haha manokuthira na riu my wife nake ngigua ni ambire nginya kugurwo ni depression my mother ni ajie kugurwo ni depression my mother ajiraga ati ni mukiraga rucini tene muno na my wife akihingira kanyumba ke hau gicagi akaririra Ngai akahoya my mother akarira akahoya makahoya my mother acoka kuhe testimony yo akinjira uria mahoya na matiamenya gukarigia atia moiga mwathani tucokerie tu acoke tu ona akoro acoke tu muoyo una no kungangana niko ni depression no ni ndangangana masira ma ndathira ibura rigoma ngacira wega no jaji akoiga uyu ni aroneka ndabati kuinukio no reke tuthi na mbere na kesi yake mweri ucio ungi riu mwathia frustrated riu ria muico kira gya mire nyinuke ni ndaigura riu my mother ri aguthirwo ona kini atwo ni hani ta gutuka depressed mutu wako ni aruzire hope pastor twari nake wa Nigeria ku detention nake ri akihurirwo thimu kuma Nigeria akirwo nyina ni akua na nyina akwa ni gwiciria oro wa murio Nigeria kacha Nigeria ri mutingithika nyina mutingithika nyina wanyu mutikete atia ino murio wa mbere atariho kogo murio ri akiinuka ari roommate ari yani dormitory mate leo nani rigiaja kona riu reke tusaini tugisaina andu aingi tukiinuka mtu akiinuka mundu agiokaga atari kinyaga kuo nginya kabari nginya anything
Leo ndakinyire ngirandi de wiki Jomo Kenyatta International Airport gira mwathani thank you ni ndacoka na ndacoka ndi mwe riu wa wala ndi wigwire atia ara ndaiguire tari kimurigo ndohorwo riu ngira mwathani ndaguthaitha ndukareke nguthwo na tutanarikia muroire witu nderia mwathani ndukareke nguthwo ni depression nyingi Kenya na stigma na rejection nito ndacoka itari kindu nginya indo ciakwa haria ndaigite ndatirwo na muthuri we wa Kenya akanjigira indo ciakwa gutikindu ndacoka nakio ndacoka na nguire ndekirite ngihura mutumia kwa thimu ngimuna ndi Kenya ni ndoka tucemanie tawa ngicoka ngithiko tu mahoya na kuri rimu thiko ithatu ngira mwathani ndaguthaitha unyitire meciria makwa ndikaguruke na undu ucio niguo uracokire gutuma muruithe witu wigwi tutanarikia tabarira uratuma amenye kiria giatumire Ngai ngere maundu macio mothe ni tondu ni ndambirie ministry ya andu aria othe deported kwina andu marainuka magoka magatuika alcoholic makeuraga makoka makarigo imagine thiku iria terathira mahinda maria imagine miaka iri atura America ni hena andu turaria nao thaici he muthuri uraikurukire ahuturite miaka 20 arainukio he mutumia wa Germany o guku gwitu Kenya mae guku andu ngimuno mainukite amwe ni maruzite hope na riu hena ministry ndibiririe na guciria Ngai andeithia ni ngagioka guku na ndehe itangatho ya ministry iyo ria kunyitira andu aria othe deported ni turaraunchia website yitu turamita Safe Landing Foundation Trust ya kunyitirira andu aria othe mariinukaga matena kwa guthii tukamahe free counseling tukamahe nguo tukamanyitirira thaici ndina andu ta 10 ndireka counseling ndina andu ndiranyitirira na riu nigukorwo ngiuria nginya we Lucius tuka kuraunchi nyamu ino nako ni mweri wa kana magoka matunyitirire na nigo tuhote guteithia andu aya na ndamuthaitha andu aitu mundu ainukio mutikamurege mutikamuhure mutikamugiririe mutinamenya ruo ri rwagerera kuo ainuka home is always the best onaga kanyamu onako ndari kanyamu kenera Ngai ni inuke twainukire ndege imwe ngirikia ndege yo ndainukire nayo he mundu wa Kenya wainukire agitaga ruta ekigege athukire kuria kogu ucio ainukire kwao ekigege haria ari ndio haria ari neha na mundu ucio ni kuika toikatirwo na ino atwari athiete kuria mugima kogu andu itu ndamuthaitha andu a Kenya mundu a deportwo ni atige guthekererwo ni atige gucambio ni atige kugo acoka atari kindu nyitirai andu acio na nikio Ngai irahire ministry iyo ya kunyira andu aya muke andu aria meguta gutiuguka atina nani ngucia ni kwa ire mahe namba ya thimu right tugicokereria thank you turoka niguo turikie ni gukorwo kiheana namba ya thimu ngithomaga ndumiriri yaku wandiga hano nguthira baro wandikire wige wandikire detention
Alright, nijue mathaa maitu mathiite guthie hota kurikia nyimbo ici but the same thank you makiria kuri we watuthikiriria. Thank you Alice Dairy to we kuria mwena wa Scotland ndio no giturira kuria Facebook live rajira we kuria Scotland na ugakiuga Ngai ni mwega aikoro ni arikitie gucoka Kenya. Shiro blessings muthoni thank you muno makiria rugushe vessel thank you so much rwazima urajira no waita maithori ni ndu wa rugano ru Tabitha James ndio na nogu urajiro nawe ugakiuga ati ni wendete mudugate no eguko na nikoretwo kimehoera all the way through na wana ni ukindete nyimbo cia kimuthe muno Tabitha James ni umwe witu guku kajabiru kuremerera na Ivasha thank muno makiria njira no ahutio ni uhoro ucio muno all that testimony is so touching. Naomi kuma kuna guy I know where he's coming from experience oron mulito na thank muno makiria Dennis kuma kuria gong anyway it's a sad story. Praise God for the Lucy Bongo na muthikiriria githore 45 testimony is very touching.
turigete gutungata hamwe na Kiama wa Maru PC victory kule ya 3, but God has a reason for everything. Idire ne joe gai ne ya mumereire be gai ne muige thengio muno makiria. Amudo jane de tenye bashia ke kathini wataka kuma kule mwana wa githengio muno makiria Cindy akemari thengio kuma kule ya apa matasi ya gong no gakiuga ni testimony ya mwanya muno harimo mathina maria tugeragira makoragwo me marito na magikoragwo mari stepping stone to our success no ginya kugia na wira mweru thengio muno makiria na gutiri kigeranio gitakoragwo na wira. Very true, I'm witness. Mama Sifa thengio muno makiria mundu gito John Mwagwaisa ona wera njira ni umwe muno na ona ni kuri tukirumirira rugano rwake na waiga ni wa mu invite 2011 kanitha-ini kure PCS igona hujie kesha uguo no muririkane wega muno. Boro John thengio na mundu gitwo Meg Joseph hamwe na ndumiriri nyingi muno iria mukira kure mwena wa Facebook na nigiona andu ingi muno mara ndumiriri John Kinyozi thengio muno makiri kina Suzy Daniel, thank you. Joseph Kihonge kana Bishop Kihonge kuma kure Kanjo thika thengio mashawano gutuma na mundu gitwo David Onshimiria mukihiko thengio. Joy Faith, thank you so much. Hadasa John Boro thengio. Salipo, thank you. Danjo kuma kure Regen wamuna kure gwa team Farodhi wa Thayo drona Muria makuri dia mushai thengio mwari wa Mugai Sabina Msoshi kumwoneka ya tu jogu wa trench coat wamuna legio the mara kelia kungwa kina mushiri wa Gataga na Tabijeli mundu gitwo Anjera wa Ithera Spita wa Kahoro thengio muno makiria hamwe nawe ora ndikando miliko hetukira 215 na ningikumuria mwena wa Facebook tareke turikiririe tundi na mathama ko ne matha nitha hena baya thimu na nijo na album jo tukumekereria very soon ya thani itaragitikira but the same tuko introduce later kiugo kia mwisho ukishihana na baya thimu. Thank you so much Farodhi wa Thayo tondu wa kuhe kanya gaka na muthikiriria wa Kikoco FM na ndenda kumwira ati thutha wa kugira maundu macio mothe ndatuire itua ndikumwega-ini wa Ngai noguo niguo nderia Ngai ndacoka ndaguthaitha no ngogereire maritu muno no ndaguthaitha undeithie ndikaime wega-ini waku ndigoke kunywa ndigoke kuyuraga ndigoke kunywa mandawa ma kurevia unyitirire na Ngai he kiugo haire thini wa Deuteronomy 10:1 gucokeria mathani 10 verse 1 to 5 rĩrĩa Musa ahũrithia nĩ mathani na maũndũ makĩoneka ta makinya mũico Ngai amwĩrire coka kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ niĩ Jehova nĩ ndĩrandĩka rĩngĩ na ĩyo nĩyo album yakwa njerũ ĩroiga Jehova nĩ arandĩka rĩngĩ. Ngai anjĩrire nĩ ngwandĩka rĩngĩ ũndũ mwerũ nĩ ũndũ mwerũ. Isaia 43 verse 18 yugaga riganĩro-inĩ marĩa mothe makũrũ ma tene marĩa mothe mahĩtũkĩte tamo nĩ tondũ Jehova nĩ areka ũndũ mwerũ. Ngwenda kũmĩria mũthikĩria wa Kikoco FM tukirikia ndimwire ndukoro ni hinya ona ikoro mwako cio urathire no yagire maundu maritu ona ikoro urari njera kana urari thibitari ni uraruzire mwana ni urari miscarriage ni uravutirwo wira ni uragire accident ni urathi na wheelchair maundu mari ugereire maruo I want to encourage you ngwire koi Ngai matu-ini na neroka kwandika ringi na to ni kwandika ringi muturo-ini waku na wakwa ri andu matiko mega-ini wa Ngai ungenda kunyita no nyite na namba eno ya thimu 0796 773 946 0796 773 946 nehujagia makanitha kesha makurusedi senas macollege na kuria kugineanaga encouragement ona kuina ungenda gupatina na ithu thiini wa ministry eno ya kuhunja kana kunya the Deportation ne twina website tura launch kuma next week ukaigira thiini wa website utype Safe Landing Foundation ni gucemania na ithu ku wenda gupatina na ithu wenda gutuhe nguo wenda gutuhe mbeca cia kunyitira andu amari ukaga Ngai ni gukurathima. Thank you so much. Ningi mundu angienda gukunyita no akihũthĩre namba ĩyo mundu angienda kunyita no ahũthĩre namba ĩyo na utume SMS no uhurire na ni tugutungata hamwe. All right, thank you so much. Thank you so much and God bless you. Amen. All right, asante sana. Thank you muno wetagwo Kiama wa Maru na uhoro uria mwega na wa mwanya ni ati ari guku Kenya. It is no more, there is no more suffering. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ thaa 2:35 ngicokereria ngũtware kũrĩa gwa Finca Properties Limited nĩ tondũ Malindi nĩ tũrathiĩ na tũtigĩtie thikũ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Malindi thĩinĩ wa season 2 ũguo ndacokereria nĩ gũkorwo ngĩkũhe maingĩ megiĩ Malindi.
ihinda riri gutari na witikio gutingihoteka kumukenia ni ukora mundu uri urongoragia Ngai no nginya